Eni tugicokereria ikerekano otoria ngwirire ni ati Isaac Mutuma riu niwe gavana mweru kuria mwena wa Meru ngwiciria ni ugicoka agithure deputy wake na hihi aikone awithie na mbere na aria mara KCC akawira Mwangaza hihi akire na onako twakimenyithio ta kwina motion yikuo ningi ya kumeheria wira macisi acio ningi kurona muthenya tugugetha wakiri agitwire warakinya ha guthiaga atia hi hari andu aria marakiandikitwo county public board ira andikaga andu hi utawira atia agikorwo ndarendaga andu guthuthia atia na hiyo na kuhitithio ningi gwake kwa deputy governor atire Faith tondu no akiona ndakirwo muno twenjeje hanini rĩrĩa mũtumia ararũgama rĩ well ona Kenya mbĩrio na Mũchirũ rĩrĩa wanarũgama rĩ nĩ ũragio kana nĩ ũrĩ mũtumia nĩ njũragio wĩraga andũ atĩa wa mbere ndĩritũ tiga nĩ andũ marigagwo nĩ atĩa marauga mũno nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa megũkwĩra atĩ anga mũtumia waku no nginya oneke nĩ kuga father wa Gathoreki ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩathana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtũ ndakĩna mũtumia na sister ndagĩrĩirwo gwathana na rĩu ĩyo tiyo democracy ĩrĩa twendaga niĩ ngĩrũgama gĩtĩ ndirĩ handũ ndĩrabatarania mũtumia wakwa nĩ ũbatiĩ kũũrio kana nĩ ũrĩ ndibatiĩ kũũrio tondũ ti qualification number 1 ya gũkorwo atĩ tondũ ũngĩkorwo nginyĩte mĩaka 35 na mũtwe waku nĩ mwega no ũrũgame ona president angĩkorwo nĩ ũkinyanĩirie ikĩro ndũrĩ hĩndĩ gĩũka kũnjĩra atĩ mũtumia waku tondũ ndiramuona tutigũgũthura mũtumia waku ndarĩ handũ arokĩra ũhoro wa gũthura mũtumia waku nĩ wa gũgũsupport mũthuri waku nĩ wa gũgũsupport hati handũ mũtumia arabatarania mũingĩ-inĩ tondũ ndararũgama hati handũ mũthuri arabatarania mũingĩ-inĩ na nĩho andũ aingĩ magwagĩra kĩgeranio wagĩrĩire kũrora ndĩritũ nĩ ũrarũgama gĩtĩ nĩ egũtũteithia nĩ mũkinyanĩru ikĩro tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũka ũnjĩre ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo waigua mũndũ ta Kawĩra akĩhũrwo atĩ nĩ mũthuri wake rĩ atĩ mũthuri werĩ aroka na rũgĩrĩ na nĩ arahũra ngita nĩ twagĩrĩirwo andũ makorwo magĩciria atĩrĩrĩ mũthuri wake tondũ nĩ akena na arakenia mũtumia wake rĩ agĩrĩire gũkenia ũ magĩrĩire gũtigana rĩu andũ maronania atĩrĩrĩ tondũ nĩ aingĩra no aingĩra na mũthuri waku nĩ hau na mũtumia waku agĩrĩire gũkorwo kĩehera atĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩka divorce andũ nĩ matige mentality icio cia nĩ arĩ ciana nĩ arĩ kena ndakwe for example njega mũno father ndakagĩire gũrũgama gĩtĩ thĩinĩ wa Kenya kana sister mũtongoria nĩ mũtongoria na nĩkĩo wonaga athimwo we mwene tondũ atĩrĩrĩ pastor agĩũka kũhunjia rĩ ona pastor mwenyewe akĩhunjia ũtakĩrĩ gũtinda ũkĩmũria kana ena mũtumia kana ena kĩ ndũthikĩrĩrie kiugo kĩrĩa we arakwĩra gĩgũtwara igũrũ okora ndahikanĩtie tigana nake nĩ akahikania tondũ kuga mwanake ndagĩrĩire kũhunjia mwanake nĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria na hau nĩho andũ aitũ aingĩ maragwa nĩ matigaga atongoria ega mũno mangĩtuĩka nginya magavana atumia atĩ to matiwe athuri ao ndio kana makoma athuri aingĩ menda atumia arĩa matarĩ na athuri ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmi warora athuri nao karigwo nĩ marenda kũmenya mũtumia waguo karigwo marenda kũmenya nĩgetha meke atĩ Faith kiundu gĩkĩ ngaguia no nginya twĩthambe tondũ rĩu niĩ mwene ndarũmagĩrĩra mũno tũriganĩtie radio kũrĩa Inooro rĩ na Mugarĩ twĩ hamwe ũguo tũikaraga tũkĩarangagia ũhoro wa atĩ atumia ku bastardize ngiuga atĩ kũhũrwo kũũrio kwa mũhiano atĩ ũngĩenda gĩtĩ nĩ mũhiku nĩ arĩ ciana mena ndũgũ nao tondũ mũthuri ũcio rĩ niĩ hĩndĩ ĩno ya siasa rĩ twĩna professor twatonyaga hanini tukona nyĩmbo iria arainĩra akaina tondũ rĩu makoragwo we Kawĩra Mwangaza na mũthuri we nĩ ngũrora rĩtwa rĩake Ngai ndĩrariganĩrwo ahũraga ngita andũ magakena mũno nake gavana agacoka akari tũgĩthiĩ na mbere rĩ gũgwĩkwo atĩ Faith ndagatinde akĩũrio kana nĩ arĩ mũtumia kana nĩ arĩ mũthuri kana nĩ arĩ ciana kana marĩ ndũgũ nao kana Mũchirũ gũtinda akĩũrio nĩ arĩ mũtumia kana ndarĩ karĩ gũgakora arũme makĩũrio atĩrĩrĩ okora mũndũrũme ena atumia 30 o matiũragio mena atumia 100 kana banĩte kũ no mũtumia arũgama bakũrio makoragwo nao akomaga nao ciũrie itoĩ kana nĩ irehaga kũiganania harĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wa mũndũ gwathana na ongerere rĩrĩa atanacokia Kawĩra araingatwo atĩ ena mũthuri na ciana nĩoka nake ũrĩa ũngĩ ũtarĩ araingatwo atĩ tondũ ndarĩ acokie marenda atĩa reke njuge atĩrĩrĩ nyambe ndutĩre Kawĩra Mwangaza ngũbia tondũ angĩkorwo kwĩ mũtumia warumwo wahinyĩrĩrio
nĩ Kawĩra Mwangaza. Njoke hũrĩre mũthuri wake makobi tondũ akorwo kwĩ mũthuri warũgama na mũtumia wake nĩ mũhũri ũyũ wa ngita. Arũgama nake biũ na ngũcokerie ngwĩre Ndiritu aretwo rĩrĩ Mũrega Faico. Mũrega mũthuri ũcio ahũrĩrwo rũhĩ na aheo ngũbia tondũ nĩ arũgama na mũtumia wake. No ngwĩre atĩ ithuĩ atumia kũrũgama gĩtĩ, maũndũ marĩa tũgeragĩra timo athuri aya mageragĩra ona hanini. Na niĩ ndĩ a very good example. Tondũ kũrũgama gwakwa gĩtĩ ũguo rĩa mbere gũtirĩ ũndũ iterirwo. Gĩaku kĩa mbere kĩarĩ 207 gũtirĩ ũndũ iterirwo nginya baba akamaka tondũ nĩ ũrĩa rĩu ngĩhũrirwo. Arara Faith wakĩo Mũtu na ũrĩa andũ marauga akarigwo kana nĩ mwarĩ kana nĩ kĩ. No nĩ njũĩ baba anjĩrire atĩrĩrĩ, Wairimũ atumia marũaga haro maita matatũ kũrĩ ũrĩa arũme marũaga. Ũguo thiĩ na mbere na kũrũa na nĩ ũkũrũgama. Ũguo atumia a Kenya nĩ tũgeragĩra handũ haritũ mũno ta haha Kawĩra Mwangaza agereire. Woneka wĩ handũ ũkĩaria na mũndũ nĩwe mũkomaga nake. Woneka na ũyũ ũngĩ ona ti atĩ ona ta rĩu ta mbunge ũguo twĩ hau ũguo nja tũkĩaria maybe mũcĩra nĩ okire kana ũrĩa ũngĩ nĩ mũraria hau ũguo. Ndeto iria ikuma hau ti cia mũcĩra kana cia kwenya kana cia ũrĩa ũngĩ, nĩ cia Faith Wairimũ wa Gĩtaũ. Ũrĩa arakoma, ũrĩa areka atĩa. Ũguo atumia nĩ tũgeragĩra ihinda iritũ. Na no nyende kũria athuri. Kiugo gĩkĩ Faith tambo ũrũgamio hau. Kiugo gĩkĩ atumia metagwo maraya rĩ, nĩkĩ kĩhũthĩkaga politically? Na andũ arĩa matũmanaga atumia aya marumwo maraya ti atumia arĩa angĩ, nĩ arũme mahũthagĩra atumia. Koguo ona atumia no thũ cianyu tondũ akorwo nĩ kũhũthĩrwo ũgwĩte rĩ, ituĩke no nyumũ thũ cianyu. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe ũhũthagĩra mũtumia ng'anithio wĩre uge mũtumia ũyũ ahana mũtumia ũrĩa. Thũ ya mũtumia nĩ mũthuri mostly tondũ ta rĩu ona Kawĩra rĩ, kayahũrwo nũ athira. Niĩ kĩrĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ athuri rĩu metĩkĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ ndagĩka ĩno ti ihinda rĩrĩa rĩa tene rĩa kuga atĩrĩrĩ gũtiakoragwo na mũtumia ũrahunjia nginya kanitha tondũ merĩtwo gĩikaro kĩao nĩ riko makaruge. No rĩu harĩa bũrũri ũrĩ na to wa Kenya nĩ bũrũri mũgima, nĩ harĩa atĩ tũramenyire atĩrĩrĩ, mũtumia gĩtĩ-inĩ ti gũkomera arakomera mũthuri kana ti arũme arakomera, nĩ gũteithania. Haha nĩ gũteithania ũthii wa na mbere. Mũtumia angĩoya gĩtĩ ta gavana ti kuga atĩ arathiĩ gũkomera athuri othe arĩa a kaunti ĩyo, nĩ gũteithia maũndũ mathiĩ na mbere. Ũguo nĩ ndĩrahoya athuri harĩa othe marũma metĩkĩre ũtongoria wa mũtumia tondũ mũtumia ndaratongoria nĩgetha mahinyĩrĩrie. In fact ũrĩa mũtumia akaga mũciĩ gwake gũtirĩ mũthuri wakaga nyũmba gwake kana mũciĩ wake akaũtheria ũrĩa mũtumia angĩtheria. Ũguo noguo ũtongoria ũhana, ti gũikaranĩra kana ti kuga atĩ mũtumia athana thĩ nĩ yathira. Gwathana ti kuga nĩ kũrĩ gwathana, nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũtongoria wĩho. Ta rĩu rĩ, Kawĩra ti kuga ndararutaga wĩra, arakoragwo macinani angĩkorwo kwĩ mũndũ mũruti wĩra ona rĩrĩa arĩ women rep. Hau no ngũka atĩ rĩrĩa arĩ women rep ona mũheri gĩtĩ kĩa governor. Yes. Tondũ mwagĩthurwo hĩndĩ ĩmwe nake. Yes. Ũngĩathire gwake rĩ, nĩwonaga ũtongoria. Na twatũraga gwake. Ũkona akorwo Kawĩra matangi atumia maũndũ one ena gĩcunjĩ kĩa gĩcunjĩ na nĩkĩo gĩatũmire athurwo tondũ angĩkorwo kwarĩ mũndũ wakoragwo ground nĩ women rep wa Meru at that time Kawĩra Mwangaza, na nĩkĩo aheirwo kura overwhelmingly hatarĩ na kĩama akĩheo. Ndangĩaheirwo kura icio
korwo ndarutaga wĩra kawĩra nĩ arutaga wĩra no he kaũndũ ka ũtongoria wa atumia gatarĩ karaingĩra no nĩ ndĩrenda athuri na andũ othe moe example ya kũrĩa guothe atumia mathurĩtwo ta governors kwĩna ũthii wa na mbere mũnene mũno tondũ ithuĩ atumia wĩkũgĩa ciana ũigananagia ciana cio no wagũrĩra kamwe nguo ũkũgũrĩra tuothe ũguo mũtumia athurwo handũ amenyaga atĩ wamũthurire no tamũthurire nĩ mwana wake ũguo ũhoro wa ũthii wa na mbere nĩ kũiganania na gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũtumia ta rĩrĩa ciana ciake irakena na iragacĩra na kwĩna ũthii wa na mbere ona mũndũ aumagĩra na kũu nja ũkiugaga mwana wakwa ahana it is the same thing no tongoria tũrate tũrarathiĩ kũrĩ mũthuri ti Peter Mũcirũ nĩ igũtha kũrĩ ũtongoria wa atumia nĩ igũtha inene mũno nĩ kuga atĩ ithuĩ rĩu tũkũruta wĩra maita merĩ ma ũrĩa tũngĩraruti harĩ arĩa mekũrũgama rĩ he ithomo mathoma harĩ tondũ tau twĩna magavana igana ũna mathurirwo mwena wa ODM na mwena wanyu ona nginya Wiper nĩ gwakĩrĩ na magavana ona ngwĩciria nginya gĩcũa-inĩ nĩ kũrĩ no rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ nĩ tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ haha mũndũ ũtanathoma kwambĩrĩria community ya Meru arĩa mathurire kawĩra tondũ mamũthurire nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na nĩ arutwo tondũ matinaiguana ũguo community gĩthomo nĩ kĩrĩkũ nĩ atĩ kũngĩhĩtana at county level athuri na atumia a county ĩyo nĩ magĩrĩire kuoya responsibility ya kũrehe andũ aya hamwe maiguane namba igĩrĩ gavana we mwenyewe ithuothe nĩ twathoma gĩthomo atĩ ndũngĩhota wĩ wiki ndũngĩthũa igoti no mũhaka mũnyitane ta ũtongoria waku na wathurwo gavana ti kuga rĩu we nĩwe rĩu maũndũ mothe no mũhaka ũrehe MCAs hamwe na atongoria a kũu hamwe namba ithatũ atongoria nao gĩthomo nĩ kĩrĩkũ gĩthomo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwahũra wanyu rĩ ũthii wa na mbere wanyu naguo nĩ wacoka na thutha ũguo rĩ mũrenda ũthii wa na mbere kana mũrenda haro kaba kũreha mũke hamwe mũiguanĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũrenda gwĩkĩra andũ arĩa matũthurire Peter Mũcirũ tũgĩthiĩ gũtirihania atĩ ahũrwo nĩ njĩra itiganĩte one nĩ kwaga kũiyũkio ta wathani wa arũme gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ atumia two andũ arĩa maheagwo matenda atĩ kũrĩ arĩa makoreire nĩo maugaga nĩo maheagwo mawĩra kũu na pending bills ciao atĩ hirĩ itararĩ na kĩhoto kwaga kũrĩhwo rĩu kĩrĩa gĩkorwo atĩrĩrĩ onowe woka rĩ akorwo arehwo nĩ arũme kana nĩ forces ingĩ itarĩ cia andũ a Meru nĩ ũndũ wa interest nĩ kuga mĩaka ĩrĩ nĩ ora ona ĩno ĩrĩ atigara rĩ egũkorwo gĩthugu kĩahia andũ arĩa mamwĩkĩra gĩtĩ-inĩ thengio Nderitu ndikuga mũno ũhoro wa Meru tondũ ndirĩ wa Meru no na niĩ mũndũ ũkĩrĩ na maitho nĩ arakĩona ũrĩa gũkĩhana wa mbere no ndĩmĩtue tarĩ mbara ĩmwe ĩrĩa ĩtwarĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ no kuo mbara ciothe cikĩrĩ niĩ ndiraigua mũndũ ũngĩ ũrarutwo kũndũ itĩ-inĩ niĩ ndiraigua Mount Kenya no kuo andũ othe mararutwo rĩu ũngĩrora andũ aingĩ thaa ici ona wamaiguithio mere nĩ mũtumia ũtarendwo athane thĩinĩ wa Meru o matingĩnyita ũhoro ũcio o mekũnyitithania nĩ andũ aitũ mararutwo na reke tũgetaga siasa tũkauga siasa nĩ siasa na ũma nĩ ũma atĩ ona mũndũ ũcio arutwo mũndũ gwĩtwo kawĩra mũthenya wa ũmũthĩ andũ aitũ metĩkĩre tũgetaga gĩciko ti mũkarenji nĩ ũgwĩkĩrwo atĩ gwĩtuĩke ona nĩ arutwo nĩgetha gwĩkĩrwo mũndũ acha nĩ nĩ mwangaza wacenjanio na mũtuma na mũtuma na no Meru no Mũmeru wao
andu mambe metikire atiriri ni kuri mbara cia kaunti na ni kuri mbara cia thirikari na ni kuri mbara cia andu fulani ruriri fulani thiini wa Meru no korwo hihi ne ndaiguite hindi imwe kamuhiuko makiuga hindi kawira ombanirwo muno ona ngiuga ena ngoro nyingi muno kawira onake nenda namurutira ngobia tondu ni muthiurukie muno korwo no kuhoteke atongoria aya mekuo magetikira tukahota gu support mundu uria waingira giti taru Meru ri siasa cia Meru uria kwahana na wira rothe kawira ararutite wahana ucio hatire riu kwanjiriria muthenya umuthi tondu riu kuhurirwo iguru ndarekite no mundu uria ungi ukuingira ti wira onoka kuruta aca oka kwambiria riu siasa cia 2027 nigetha ugie atiriri ndirahetwo nafasi ya kuruta wira ni ararega kunyona tutirarutega tutirekaga atia oko nake hatiri undu oka gwika ni siasa theri kindu kiria nie njui kiageire gukororwo muno nie ndirarorire muno thiini wa bunge ri na mwecimwe haha ri agikorwo ni kiageire kwariririo bunge ri ugiti giki kia deputy ni kiageire kuroragwo muno tondu ndionire tarikio kina interest gukira kia governor tondu aikone geta gwatuika governor no nginya hekirwo mundu urarora ukona tiga imwe cirakorwo ni mau cia bio ikarega cikaregera ite-ini wega ri nie ingithurwo giti umuthi nguhuthira mwecimwe wa Wanjiku turugame na Nyandarua no twarugama nake ri kuria ri nie ndenda gwatuika governor uguo ngugerera rutha wake ehere nigetha ndimuhagure na MCA nio makahuthirwo uguo giti kiu ni kiageire kurorwo muno gugithuranwo kwanjia 2027 ni kiageire gukorwo ikirorwo muno gikorwo kina agreement hiyo muno ati ndungieka no na maundu maria magiire gukorwo kihagurwo ni maundu makinyanirie ikiro tondu riri ari othe tuona makihagurwo ukoraga ni siasa tu hati kindu kingi kana ikadissolve ko ni mwaremwo ati murathurirwo time mukeherio nyweri mukainuka county coke githurano tondu reke ngwire thina uria wi guku Kenya niguo cio gitumi ni kimwe na nikio igwire ngiuga atiriri abathetero no kia turikie na giki na nikio igwire ngiuga atiriri ona gia Gachagua magiire kuinuka na Ruto tondu twagithurite ri hatiri handu ithu twathuraga ono magiire kuinuka igana kawira me kwagiire kuinuka na ucio matikwagiire kuinuka atigwo niki atigwo niki kawira aingatwo magiire guthie ri nuona bururi ungi ndu wagire nigetha gite kiu githire siasa kia gavana andu marutirwo wira ri andu aya matige gutengeraga ati ni ngatuika gavana uguo nguhura gavana wakwa kugera ma MCA ri magiirwo makoyo me package magathie nigetha gwatuika atiriri undu ugatukorwo ni undu mwega na wa muico ngirikia tondu igwo genda gutwira riu tugithie njira mwecimua na akinyie horo wega muno ati president Ruto ni witu ithuothe ni witu na ikorwo ndararuta wira matige kuona atiriri twauga tukerwa ati hi ni gutumwo twatumwo gutiri mundu tutumite kwagia handu no guku gutiri mundu wakwira gutire acha gutire ha no katwakwira we mutume acha ndiri mutume twathie Nyandarua ri kwa muheshimua ri andu marega president ri magatiga guthondeka gakundi kariri andu cio ni kureho mekurehetwo marehagwo maimite kuna magerete ku okora tutirenda muheshimua agetikira tutina mwenda handu hariku na ukinyie ndeto icio muheshimua ndaigo riu tugitiri hari faith ni ati hari kiugo kia mwisho ni atiriri kwina andu mareciria ta gitari o gikuyu-ini gugathuranwo ita Kenya ikarugama 2027 githurano gikuo tu gikuyu-ini ta gitage ku bururi-ini tukuringiriria andu ati atiriri urute wira waku taruguo twauga twatigana ri nguthie guteka maini manjigie ti mathirikari kana ma county tu maundu tunjigie nie mwene hande njiriwa ke twina ati papo nepia twenda guthie kugeria tondu ndirwa ngani njaga nete andu marute mawira mao o makiririkanaga wira wao ni umwe ni mweri 18 2027 ata gutige githurano kia gatagati-ini ati ici ingi ciothe ni ibindi na hoi tariu ri iguta ri cihocetie kagoti ka mundu nona kagoti ka mundu wira wake macinani ni atiganire naguo oversight ni atiganire nayo kurutira Wanjiku wira ni atiganire nayo naguo tondu aturaga ugaga atia ni numagirira ang'ania wang'ania gwakinya 2027 Wanjiku uyu urona ndagakuria urarumagirira u agakuria wira waku ni uriku na niguo ndirauga iguta riu cie hocetie kagoti ka ng'ania wang'ania
wathiĩ bara cia kũingĩra mĩciĩ-inĩ mawĩra marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrutwo nĩ andũ nĩ matiganire naguo namo tondũ mekũ akorwo ena kũrĩa Kĩrĩnyaga ena kũu mathiĩ na kũrĩa kũngĩ mena kũu nĩ matiganĩirie Wanjikũ ũrĩa wamathurire macinani Kĩrĩma president nĩ aroka mumweterere na welcome nigetha maundu maria mothe aratũrehera atũrehere na tũnyite na njĩra njega. Na Peter Muchiro nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na ningĩ tuma na mheshimiwa niwe mami mwega mama county wa kũrĩa mwena wa Nyandarua Faith Gitau ndakorwo ndakĩmenyithio nĩ mũnene wakwa njuga atĩ watho nĩ ũhete governor thikũ cigana ũna gũthathaũra andũ ũhoro wa gũthura deputy governor wake, koguo ndekwĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ tu uma wa kwĩhĩta tu kwa ũrĩa ũrakĩrĩ deputy governor Mũthurĩti Mũtuma arakĩ deputy wa Kawĩra Mwangaza gũtuĩka governor, koguo ici nĩ ndeto nĩ njũi gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa uge o ũndũ ũmwe na mohoro maitũ marĩa maragĩũka. Kiugo kĩa Mwathani Aroma 9:15 ĩroiga atĩa nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai no ti ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa ekaga. Hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra yakwa ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 gũkorwo ngĩnyita ũgeni PS wa public health PS Muthoni mbere Muthoni nĩ tũkorwo twĩ nake tũkorwo ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩna cira mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ kana ũgima wa mwĩrĩ nĩ mwega kana ti mwega, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. NHIF ĩtũraga kuo kana yathirire, maũndũ macio mothe ciũria mũgĩkorwo mwene cio nĩyo tũgũkorwo tũgĩcokia kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kera thĩinĩ wa redio ya Inooro. Mũgĩe na mũthenya mwega, twĩra Michael Njeka mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũciinĩ.